Rucini rwega turathi na mbere na kunyitanira nawe ngwirire mwaka uno nginya tugutongania no korwo nduratongania no gutonga thiini wa ritwa ria Jesu na gutonga ti guikara thi gutonga ni kuoya ikinya ri undu wiriragiria gwika ri undu wonaga tutangihota gukorwo ugikinyaniria na hindi ciothe gukorwo ugika maundu maria makenagia mwathani haleluya riu ri kahi kamwe ri ni gukurikiria karugano kau kerire baba wao kangigatonga ri kangigathoma ri kahituke ri ni akenda akagurire kindu baba wagikera ungigatonga ni ngaku ungigathoma uhituke ni ngakugurira ngari muthenya uria gagihitukire gakineo baba wa akaneire bible kaneo bible ni kamikirie gakimiteania thutha wa miaka maingi ni agithiria agitonga agicoka baba wao ni akuire agithie kioya bible yo agithie guthoma agikora safi na ni ari undu muru muno ndukana uhoro cio tuthomithagia atiriri tiga guteaniria kiria Ngai arakuhe no ko Ngai arakuhe kawira kanini akahithanitie na safi ciaku cio tonga tiga guteaniria undu ona uriku ambiririe toko hau nihuo utonga waku uhithitwo umuthi twina Samuel we niwe director wa Digro Investments na turamenya atiriri uria tugukorwo last time riri ari gukwa twiririe atiriri tiga guthia kugura mugunda kuraihu angarwai kundu gwitagwa ngana ti ni oru ni miega ni ndinauga ni kuru no riri ungitara mbeca iria ciothe uhuthagira kuma haha gukinya rwai gukuma haha guthie mavoko kuma haha guthie gitengera kuma haha na ugima waku wa mwiri wa gwiciragia ati o muthenya ni urathi gukaura ngwa ngari igakwama gukaura ugeciria uria ukuthie matoro-ini icio ni stress cia mwiri no marauga atiriri maroya buroti hakuhi na Nairobi mukaguranira buroti imwe mugakirwo flat we ukarihaga nyumba yaku ati nyumba ya bedroom igiri no shilingi 750 angikorwo ndirahitia no mbere ndayari thamweri horo aku tumuru hanini ria muico twirigaine riria waumire uguo ngethi uguo na no kire wega no kihituka kiuria kia muico kiu no ni kiega muno na no agotiri undu utangihatuka niguo bata ni ukorwo ugi uri okuga andu aku mari okuo na mwathani umire mwena uriku ni nyumire mwena wa Kabete andu etagwo Kamutindi niguo na ndakinya na ndakiruta wira tondu kwiragwo ukaroka tene niguo nigetha ukaria kiria kinoru kigunyu kiria kanyoni karia gokiraga ndiko karia kigunyu kiria kinoru niguo na ungikienda wega ungienda success niguo igakamurengeti thi niguo nigetha uhote gwiciria he muthuri umwe wa banana ndari magia gutumuthekagirira muno no we rucini ena miaka 50 no anjiri onoko ndari nundu wa gwika niguo kaba aime athi uguo na maguru gwika nyumba kuhuragia muhui niguo gutire chance botorini kaba uthi uguo ni kuona uria nyingi ungiona niguo tondu ona taru ungithio kora ciringi 500 rucini haria stage ndukuga wewe na munyaka ukuga ni uhotire gukinya thini opportunity yo mbere niguo koguo na ukira tene ndungiaga wa gwika ona kiguta kirirwo gikare thi gikue ni ngaragu ona Ngai ndagikimenete niguo riu ri Digro Investment ni ndirenda mugunda Nyahururu mwena migunda twina migunda mithaka muno na ndakira ngikwira wega igithia handu ukwambia kuria tikuga ciana ciaku ikaria niguo ucio ni muti wahanda we uria matunda ugatiga muti niguo tondu andu ingi ni makoretwo makiuga ni matiri nduteaga o hare hothe ungigura tiri no ugure tiri handu hatagakura kana we utekumoririire Ngai atwathite turie matunda ma moko make maitu wira wa moko maitu koguo ndwagirwo ni kuigithia kindu na ndurie ni ta kumbika ni ta mundu uria wanairwo amwe make na ciringi 3 ungi akiheo taranda 2 na ungi imwe uria uyu agithika akendea muteithirie niguo no kiria gutunywa kinengerwo uria wari na 5 tondu uria wa 5 ciake ni hotire kuonjorithia koguo ciringi yaku o hare hothe wamirikia kumiona tondu ni ngwiraga wega muno ni ciringi ni kindu kiruo muno kuona atangikorwo wi muici no ona muici ni ubocagwo gukorwo ugikorwo okorwo ni gukiya ni gukorwo wenja irima tariria rero ria jetwo thika koguo ndiria ukuona ciringi yaku ugacoka ukaga kuigithia
kabaonge gĩciarĩtwo kĩrĩ ũtarĩkĩtwo rĩu rĩ kũringana ndĩrarorire ingĩrwo nĩ mũgeni ũrĩkũ ũroka nĩ ndoraga ndĩrona mũraheana nyũmba ta iria cikoragwo cikĩendio mirioni na kĩndũ kana mirioni 3 nyũmba kai ona ndũrĩ ũrageithania kamera namba ĩmwe haya reke njoe kamweke gaka ngeithie mwĩroreri nĩ njĩrĩga haha na tũkĩaria ũhoro wa mũtũrĩre na ngĩcoka ngĩhutia hanini hau wangĩciũraga ũhoro wa gwaka nyũmba ũguo tũraka na reke ngwĩre kameme anga mũkĩrĩ igũrũ mũno tondũ mathikĩrĩrio thĩ ciothe nyamũkĩrĩte makĩrĩa thimũ kuma thĩ cia nja ona tarĩu ira tũratindire tũkĩaria nao na makanjĩra nĩ maraigua the idea is so brilliant na ona andũ aya angĩ a gũkũ Kenya nĩ marahũrĩra mũno kĩrĩa andũ marakorwo me skeptical nakĩo nĩ tondũ nĩ matũrĩte maiyĩtwo he mũcirithania mũnene ũrarĩ kuo ũyũ atanoka ũgwĩtwo Mutunga Mutunga aigire we are in bandit country economy nĩ ũndũ wa kĩ andũ matunyĩtwo tondũ ona nĩkĩo ndĩracoka kũria raici nginya wa mwĩra ũhoro wa maĩ kĩndũ ũrĩa kĩngiuma akona tatarĩ guo tamba ũngeithie nĩ ũndũ wa rĩrĩ ndakwĩrire ũrehe itangatho ona maciaro maitangatho nĩ mokĩte mũno na itangatho rĩu nĩ rĩraricibwo wega mũno na andũ nĩ maroka magacera ofici amwe makahũrĩra thimũ makaria na kũrĩ angĩ makirĩte meroreire mone ũrĩa megwĩka rĩu ndanjĩra atĩrĩrĩ tũtanathiĩ tũrathiĩ break tũcokererie matarĩrio ũhoro wa nyũmba icio nĩgetha tũke tũciandandũre rĩu kĩrĩa mwĩkaga ithuĩ tũraiga atĩrĩrĩ to nginya ũthiĩ kũndũ kũraihu nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ wagĩa na gwaku gwa gũikara na desire na determination yaku ya kweherera gũkombora bado valid ũgakĩũria na njĩra ĩrĩkũ tũkarora indo ta igĩrĩ wa mbere nĩ urenda nyũmba na bado nĩ urenda gũkorwo ũgĩikara comfortable mũtũrĩre-inĩ tigũkĩraga thaa 9 cia ũtukũ ugoka nigetha wĩharĩrie nigetha ũkinye wĩra on time ugacoka nyingĩ waima gũkũ thaa 11 wakinya gwaku thaa 3 ciana nginya citiũĩ we thaa 3 nĩ woka mbere citikũĩ wega tondũ rĩu watigĩire mũruti wa wĩra nĩ ũroraga ciana rĩu no nginya wĩikare comfortable na kĩndũ kĩrĩa kĩnini nakĩo na through the power of coming together rĩu tũkakiuga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma andũ mathiĩ kũndũ kũraihu makagũraga mahiga igũrũ kana kũndũ kũngĩ ona ũtangĩenda kũimagine atĩ mũndũ ũcio akwĩra atĩ akoragwo Nairobi mũndũ akwĩraga akoragwo Nairobi na akoragwo Machakos ũngĩ akoragwo Murang'a na kũrĩa thĩinĩ ona kaba kuma Girigiri kana gũkiuma kĩrĩa okorwo handũ wa gũtinda ũkiuga ikaraga Nairobi tondũ mathaa marĩa ũkũhũthĩra coke ongerere jamu ũgĩkinya gũkũ nyingĩ ona nĩ wambĩrĩirie gũbutwo nĩ ũndũ wa gũcererwo nĩ mahinda rĩu twanyitithania andũ tũkoya o ta ũrĩa ũhĩndĩ ũnyitanagia andũ kana ona kũndũ ta France ũrĩa ndakwĩrire na US mũkanyitana mũkoya plot ĩmwe plot ĩno ona okorwo nĩ ya mirioni 10 ya ĩkahũthĩrwo airspace rĩera na igũrũ gũtakĩrĩ mũndũ ũrakũria kwambata nĩguo tukambata na classic houses na no nyenda ona wĩrorere ona nĩ ngũka gũtwara tour mũthenya ũmwe wĩrorere nyũmba icio mũndũ araikara very comfortable alafu very secure na close to social amenities kana indo iria cibatarĩte ta thibitarĩ na kĩgiothe na thitima na ndũ indo iria ũtegũtinda ũkĩhea stress na thogora mũnini mũno na nĩkĩo ndĩrera mũndũ ũringithanie maũndũ maya merĩ no nyite mũtu wa ngano ũrute cabaci 30 wĩrugĩire ũkũruta ciringi 120 na ũcoke ũrute maguta ta nuthu kilo nĩ ũkũrĩkia kũruta mĩgate 30 kana mĩcabaci 30 no cabaci ĩyo wamĩrĩkia na ciringi 150 cabaci 30 no the same cabaci nĩ raima ciringi 50 gũkũ mũkawa-inĩ ũngĩhũra maita nĩ 2,500 nĩ wahota gũsave 90%. Ni simple logic. Rĩu tũra apply simple logic in life. Ona ti gĩthomo ti actual science. Kana maũndũ manene tũrageria gwĩka. Ũrathi wa rĩera kana gwĩka atĩa. No kũhũthĩra maũndũ marĩa common. Tondũ andũ nĩ mane ona nĩ ũkomboraga nyũmba tarũ hau tũraka tũrathiĩ kũrugũria Saturday no kũrĩa Kiambu. Nĩ handũ ũrakora nyũmba 3 bedroom ũrarĩhio ciringi 40,000 50,000. Ũngĩrora logically mĩaka ĩrĩ nĩ ũrĩhĩte nyũmba ĩyo nginya harĩa ĩikarĩire. No ona ũngĩikara hau mĩaka 10 wangeci muthenya ũmwe rware kana rĩngĩ wĩra-inĩ gũkĩhe butubutu no gũkĩandĩkwo ti gũciarwo wage kĩndũ gĩa kũrĩha andũ rĩ hati hĩndĩ agakwĩra mwĩ mũrata wakwa atĩ wambe ikare mĩeri 3 nĩguo rĩu rĩ reke tũkorwo tũkĩrikĩria
na nigetha tukorwo tugicokereria na uhoro ucio nigetha twire atiriri mundu ni arenda bedroom imwe kuri mundu urenda bedroom igiri kuri mundu urenda bedroom ithatu urenda mundu uria kwigwatira na process nigetha tumenye na mundu araneana mbeca cigana tugicokereria tukiri na Digro Investment na tukiri na Thamweri niwe CEO na niwe eha nigetha gutwira atiriri tukwigwatira utonga atia nyumba iyo hakuhi na Nairobi haria mundu urithia kugura mboga ugoka haho Nairobi ugathii ukauma Gikombo ugoka utari na stress ugacoka ugakinya nduri ukiraga thaa 9 kana thaa 8 nigetha ukinye Nairobi ati utuku na ugima waku wa mwiri ugakorwo baciriirwo ati tuguciona atia na mundu ekuigithia atia ndugathii haraya nigetha tutonge hamwe wi wa bata Nigatho ringi ni ndu guthina mbere na kunyitanira na ithuĩ twi thiini wa uigithia haria turamenya atiriri tukwigira nyumba atia hakuhi na Nairobi handu ciana citu itari thinikaga handu turiumaga na tugacoka Nairobi na ihenya handu tutariukagira tene ati nigetha ndukanyitwo ni jamu handu riinukaga na ukona ciana ciaku itari irakoma tondu ni njui kuri andu mainukaga magakora ciana ciao ciakomire tene monanaga o juma na ndangikara nacio tondu ni anogete muno ni thabari ya guthiaga ngari ukanyua maguta ugikora maundu maria ureka ri mbeca iria urahuthira kuinuka guthie anywhere ya ngari na maundu ma kuriha bus fare rimwe ni muikarire jamu-ini ni mbeca nyingi muno ona cihana o uria ungiakomborire nyumba uikaragio Nairobi hakuhi na kuria urutaga wira nona nikio Digro Investment na o marokire makoya broti iria utangihota kwigurira ya milioni ta 10 milioni na ta kibao magaka mukenderio nyumba icio cieta apartments na mbeca bacirire nindahenania waria uma haria ati mundu no ureyakira tondu haria ngukwirite niwe werugira cabaci na haha no ureyakira nyumba yaku niguo thini ungirora thini wa mufangire witu wa maundu ni turahota ku deliver nyumba eno usavite 90% of your energy and your 90% of your money niguo nigetha muturire-ini ndugature uture ucoke ukarigagwo wekaga atia Samuel tajira atiriri mwambaga kugura broti inyui ni inyui muguraga broti okay twina plot ithwe mwina plot cianyu twina plot no kuringana na setup itu to nginya tuhuthire plot iria itu members mena authority warikia ku register ni turacoka tukoya member as a steering committee tondu no wamenya wageci ni tukoretwo Kenya tukigererio maundu maritu muno uka invest ugacoka mbeca ciaku ikanywa mai uka invest kuguo mu Kenya na ona challenge iria tukoretwo tukigerera muno ni ati mu Kenya ni makoretwo ni andu investor ni ega ni mendete ku invest na ni mendete kuigira kindu no gacoka ugakoraga ni aratungana na mundu wina tamaa ndarenda kwetha uria ekwiyonera kaundu gake na njira njega atekuumica uria ungi kuguo ugakoraga doubt ni roka na hindi ria urona ta hindi ria turatangathire nyumba ya 1 bedroom ni 500,000 ma 20 vis-a-vis thini wa market price ni milioni 2,500,000 ugacoka ukarora nyumba ya 2 bedroom iria urenderio milioni 5 turahota kumideliver na 750 kirathi kiria na kirathi giki nie wangeciri ingĩkunengera Digro 750 ri ukanengera nyumba ya bedroom igiri ngakunengera nyumba ya 2 bedroom ina parking the na ina kioro na kia master na bafu na ina nginya balcony tondu niki ndiroka ngagwikithia mathabu wega ngakuonia cuma gwa cuma ihiga kwa higa na ploti ikagayanio tukambata ngoroba ta 10 tukahora economy of scale tukahota ati ploti iria kagayanwo ni andu aingi kuguo price iria urarihira haria nyumba yaku ikarire ni hanini ugacoka tukacoka other things taru we ugithi gwicorera nyumba ndu ku approach architecture waku wiki ha tura approach architecture weite kuguo tugathi tu save it a lot oko ni mudo wa gwaka ni uria wakiri ura save a lot of money urenda kunjira atiriri nyumba icio ciendagio milioni 3.5 ri milioni 10 ta thaisi ya 1.1 ndirenda Google kana ugithie thini wa market kuria ngukiroragwo iria ciratangathwo na ukirwo githungu kiingi artificial what urakora icio no ithungu theri no actually nyumba ni the same no raikara handu Celine na ni 1.1 nyumba renderio milioni 10 ugigicoka unyite mutino korwo ndu na mbia ciothe uthio kahoe mortgage ucoke finance akwire egukunengera na rate ya 14% per annum
miaka 15 ugukora nyumba yo amigurire miaka 120 no korwo gwatitwo ni kirumi agikorwo thito gukora system teno ucoke uthie ku no korwo ndurutaga gicunji gia 10 Thamweri atiriri nie ri ingikunengera ciringi 750 750 ciringi 750 nderera kiuria giakwa ukunengera saficio cia nyumba yakwa kwa kahinda kaigana atia? Okay, tondu ni wana yakira logically nyumba taru ino turambia Saturday ni tugathie ground breaking kuria Kiambu na to Kiambu just 300 meters from county assembly ukiambata handu hetagwo modules hau niho tugukona nyumba icio ungirehe ciringi 750 na uria ungi aria mabukite tondu ni andu ingi mabukite 1.1 na aria ingi one bedroom ni nyinyi ni 10 peke yake thutha wa mieri 11 tondu logically nyumba ya kwambata iguru ni turenda gwakana standard itangirehe thini onaki all requirement mieri 11 nyumba ni gukorwo ngudeliveire na ngakunengera safi na ina ownership deed no uthie nayo komberoni no miendie no wikomborithie tondu ona ni muthuri ungi orokite ira thini wa office anjuria what is the logic ndiramuiguithia na niho turacokire turona resonate araiga taru ena milioni 2 agithie kugura kindu ta shark kana ngari ya matatu imurehagira ciringi 70 kana na kunyitwo ni borithi na stress ya gutinda kwanza na maguru na we antea no nyumba iri yai area yo irakomborithio ciringi 45 mweri 45 ungitara miaka iri nuri kite kureha tigana ithabu riu ni ugutugorokia reke tukorwo tukioya thimu na ni njui kuri andu mena ciuria nyingi na ndingihota kumoriria ciuria nikio twi haha nigetha tumoere morie ciuria nigetha tuthie na mbere ndikio hena thimu hello reke tukorwo tugithie na mbere thimu ni iroka riu ri ti undu amazing no na ti undu kiri acha reke ngurie kiuria riu ri mundu araheo kahinda kaigana atia gakuriha? Okay, niho turathondekire system iyo turaheire mundu kuringana na uhoti wake yangikorwo nie ni kuriha ciothe no ngi arimo ni kuriha ciothe na muni muka deliver mweri icio yeah, it's deliverable tondu riri turambite kuungania members na thaa ici no marathi magiukaga in numbers, in big numbers tondu mundu aerewa system ino ni arona hatire bata wa gutinda agithie gwika mathabu mangi na provided we arenda nyumba ya guikara comfortable ni turareceive andu ingi thikiririo re kurathie through the power of many to register almost 15,000 members aya ona mangiruta ciringi 1,500 peke yake apartment yo yake Kiambu ni yareka riu kiria ngugikite through the power of many mbeca cia ruto turako mathabu mothe mekitwo proti ni bia cigana mwakire wa indo ciothe ni bia cigana cioka 83 kana 85 million Samuel reke tu ethimu okay ni tuthie na mbere hello mutire na uru Ebeneza kuhana atia? Mutire na uru geithia mundu jambe hoi niguo njitagwo Njagu na ndirakwira ni ndiramunyitaga garata tutirakuigua kai gwathie atia? Atiriri ni wajigua riu riu ni ndakuigua ndirakwira ndiramuigua ndankria ndirakwira maundu ni turahera andu ega muno agutuhigia na gutuma tuone gabere niguo juria ringi mundu akere kurugura kanyumba kanigi karumu ithatu uguo ri na ringi ni waruta mbeca nduthuri ucoka wage ciwitu ukiremererwo ri mundu nikinya riri kumoyagira mundu niguo kana ndia ucokagiria kana guthiaga atia niguo no mundu ndirona handa kwinyi thank you muno okay reke tukorwo tugithie na mbere hello Lois onawe wauga no nginya utonge no nginya ndonge ndenda kumuria mundu na broti yake no mamwakire ni gutwira onayo thank you muno aya igi hello oro angeti ni mwega muno Jaki kuma Naikuru ni kwega gutire na uru aria na Thamweri yakwa ni riri kwenda kundu kungi maraheana nyumba kana no Nairobi gutwira ona kio ikaro hau hello ikaigura thia atia guku hello thimu ni ndiraigua ikiaria ciendaga thina okay na kiuria no kimwe
na kiuria no kimwe ciuria ngwiciria ni ithatu reke njokie na kiria gikuhe muno kia na thutha ni twaima Nairobi ni tugucoka tuthie matura maria mangi turacoka Nakuru mena uhoro wa kuingira muno na ndira mundu ona ingire kuria ri fata ni uraka unit cia kuhiga kwa higa cia kinya kuria we no nyumba yaku ukanengerwo na reke ndona ha time limit ni nyinyi muno ni ngugeria gutengera hanini tuthondekete system ino atiriri tumikirite minimum ni ciringi 100 tondu higa riuma ciringi 40 kanyitithanio na haria riguikarira kuguo tureka atiriri nginya mundu wina ciringi nyinyi ndarendwo at statement ya bengi wona okorwo huraga nguo na ndwina andu ingi muno mahuraga nguo nginya andu angi nginya itumumu nimwe ugiuka okorwo ni ukahota guka ni ukamona mundu ona okorwo wina igana na power ya mbeca ni haria ni kiria ungihota kuigithia ndikoragwo ni how much you earn riu turanyita ukaigithia we wa higa rimwe we ni ukuhirira inene no munyaka ni wambitie rugendo no uria we no horo wa kuruta ciothe tugoka ciakinya twahinga apartment okorwo ikinyeti milioni 85 niho ngukwiraga budget yagikorwo mugunda plot plus the cost of building ni oka milioni 85 ore cirarutwo ciathie ciakinya milioni 85 tukahinga tukambirithia apartment na tondu tha ici ni ni ndanyita ni ndanyita agikorwo mo budgetete mugunda ni wa milioni 85 kurikia ni milioni 20 ciahinganirio muhinga turahinga nyumba iyo ukambiriria gwaka ni gukorwo igithii na mbere tha ici kuringana na uria kurathie no kuringana na uria turathie tukiongagira members wangeci reke ngure tu members 100,000 na mundu arute 1,000 apartment iyo ni yambia kuguo no twambagie nyumba daily apartment na we ndukamake wewe akangiri haha wakaraini imwe wakaharia fata ni ithii cinyihite tondu thiini wa the system yitu uraceterwo waingira thiini wa account yaku na password yaku waingira wekira mbia igathii ikicokaga thi nginya haria gakinya giuka gukinya wina nyumba yaku uria wakinya na ihenya no ukiambiria kunengerwo nyumba safi riu ri mundu arambiriria naki nigetha nyingire ri kwina registration yeah you just need to become a member of the big family na ku register ni ndu wa kweheria mundu tari na desire actually tha icio na tha icio mundu wothe ni desire no akorwo na desire no kuri andu matoya makinya na kuri andu maingiririe yo na kuri andu angi metagwo poor mundu ona opportunity akaiga reke ndirorere ona opportunity ugakora ni wakurire ugakoraga ukihura rangi wi mukuru muno no ni opportunity wahatukiire nyingi makiria kana ugakoraga mawira maria utagirwo ni kiruto gikura ni weka koguo tukaiga atiriri we abiriria waingira member through the pay bill thini wa gitangatho ni turakorwo tukirehe waingira pay bill ugaingira 702876 ugacoka ugekira namba yaku ya gibandi niyo account number coka kuma hau ugekira 2,000 ugatuika full member waingira thini wa poto turamita poto no ta ya thirikari uria ikoragwo na poto kana ABC ni ukuona account wa log na ID yaku na username iria waheo hau niho gucagura nyumba wahinya nyumba ya 2 bedroom ni 750 wahinya 3 bedroom ni 1.1 million wahinya ya 1 bedroom ni 520 igagwikirira thiri ucio ugathi ukirutaga ona ungithio kwame wambe humuke eno tita mortgage ate ni ukerwo ate ni ugatunyo nyumba iyo kiri urikaga tondu apartment ile yari kana mahiga ringi wendu ahotire kuruta bia ciaku ciothe aria marikiri maneirwo mahiga maku na mori ungi matia kinya 2 bedroom kana 3 bedroom yakomborithio na thogora ule rakomborithio area iyo mbeca icio ka multiply by 12 igacoka ikagayanwo na unit itigana rimwe na ringi nyumba irarika na 1.1 icio iti 11,000 unit ukikagania ciringi 45 na 11,000 unit ukuona kindu ciringi 38 na tondu kambuni ni hindi yo ni urakumanejira nyumba ona ungikiria ciringi 5 kana 6 thini wa ciringi 100 o mwisho wa mwaka ukona ciringi 22 koguo igaguteithia gwika atia gutindika agikorwo arutite mahiga ma 100 ndukire na unit 1,000 ndugukihurwo maita wona ciringi 22 niguo koguo riu hatiri we ona ungithio rugame ta muthuri ucio wakorwo woria hau ona ungithio rware na urakinyitie ruthingo rumwe riu wira ndirodi wa ruthingo yeah nekyo turaita direct growth yani igana riaku ni riambia gukura ti kweterera nginya ugakinya 100,000 kana we ukonaga 1,000 ukona no guri iria arataku cai nyita ona uko tutiracirira ukarigura gikombe kimwe no kuma hau wiki ya ciringi 900 thini wa account yaku apartment ikiambia taru toi ma turathie umoja thiri tuthie kibifama ko atiriri Saturday ni murathie
Saturday mũrathiĩ Kiambu na ndĩrakwĩra nĩ handũ hathaka too much nĩguo nĩngoka kũrũthĩrĩria nĩgoka karibu sana mũndũ athiĩ ũrĩa ũgoka rĩ agoka member kana agoka ki Okay, nĩ tũra encourage members magĩũke tondũ so of seriousness. Ona Ngai agĩtũma andũ mbara nĩ ameraga makanyue maĩ magakĩoneka ũrĩa wĩ serious ũrĩa ũgũkĩnyua ta ngui kana ta ng'ombe. Andũ arĩa manyuana moko registration is very important nĩ kuonania nĩ ũretĩkania na system na angĩkorwo na haha thaa ici twarĩkia ndũgwĩka atĩ namba tondũ tũkĩrĩ na gĩtangatho gũkũ tũgũgĩthiĩ na mbere kũhũra. Everybody is welcome but for the it is important ona wabi ku register tondu na ku register tondu nyo korwo na ngiri igĩrĩ hamwe no wabi ku register na igana itangatho kenyu kirarani mathaa iriku hingo ciothe gũkũ Kameme nĩ kirarani nĩ ndĩrona kirarani maita ta matandatu ũguo mũthenya nĩguo nĩ megũkiona no rĩu rĩ wabici yanyu ciĩkũ wabici citũ ci ha Luthuli Avenue nyũmba ĩtagwo Rware Business Center na nĩ ũndũ wa aramano nĩ he office ĩngĩ tũramĩhingũra o hau hakuhĩ Ronald Ngara opposite nyũmba ĩtagwo RNG nĩgetha andũ nĩ mathi makaihũra office tũrambĩtie very small nĩgetha tũtikakorwo na cost nene nĩgetha tũkahota ku deliver at a very low cost tondu hindi ĩrĩa wangeci ũgwĩkĩra ũkũkorwo na mahũthĩro makĩrĩte nĩ wĩkaga atĩa ni hotaga force kuhũthĩra mbia ciene but you see ni ũndũ wa ũrĩa tũra get overwhelming support hingo ciothe andũ nĩ marendaga seminar no yona thaa ici twaria rĩngĩ ona mũndũ agĩkĩra mbia nĩ egwenda gũgĩcamania na ithuĩ na agĩkĩone harĩa tũkĩrĩ twĩ harĩa Luthuli Avenue nyũmba ĩtagwo Rware Business Center ngorofa ya 5 rĩu rĩ mundu ria we urenda gukorwo akĩingĩra rĩ nĩ mũkoragwo Facebook nĩ tũkoragwo Facebook Digro Investment kana ona website ũngĩthiĩ tũ search Digro wone Digro Squared Investment nĩ ũkũhota ku get information ito yothe exactly nĩ mwambĩtie gwakĩra andũ kũrĩ Lois nĩ ekũrĩtie mundu agĩkorwo na plot yake hau ikĩrĩa twĩkĩte nĩ tũkĩtĩte tondũ program ĩno is purely uniting no rĩu nĩ twĩna program kando ĩyo tũtirabĩrĩria mũno tondũ ikoretwo ĩrĩ okuo no njega ũngĩũka twĩna sacco itũ ĩrĩa ũkũingĩra ũsave 1/3 ya plan yaku ucoke rĩu hau tũgũkũmultiplyra no yo nĩ program kando no rĩu nĩ ũndũ wa gũkĩtĩra andũ arĩa me taũni-inĩ ta rĩu twaima gũkũ tũthiĩ Nakuru tũthiĩ tũcoke tũthiĩ Nyeri tũthiĩ Mombatha tũgĩcoka gũthiĩ kũrĩa kũngĩ na ũndũ ũngĩ amazing nyũmba ici nĩ portable warĩkia kũheo safi nĩ ũraheo smart card ĩno nĩ kuga atĩa ta rĩu ũngĩkorwo ikaraga Thika Road na nĩ kuo rutaga wĩra rĩngĩ rutaga ta Thika Mall kana okũu na nĩ kuo ikarĩte ucoke ũcenjie rĩngĩ ũthiĩ ta industrial area na gũkũ Mombasa Road akorwo rĩngĩ ũraikara nyũmba ya 3 bedroom na kũrĩa kwĩna 3 bedroom no tũrathiĩ mũthungũko wa kilomita 15 tondũ kilomita 15 na ndagĩka 30 kwĩna kajamu nĩ ũgũkorwo wakinya kwoguo ũkũnengerwo ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe nĩgetha tweherie nginya cost yake ya fare tugacoka tugakorwo twina indo ingĩ cia kũnyitanĩra okorwo nĩ ta generator ndũkanakorwo wĩna blackout okorwo nĩ borehole tugakorwo twĩnayo hatirĩ hĩndĩ ũkaigua atĩ kwĩna ration ya maĩ koguo hingo ciothe ũgũikara wĩ comfortable furthermore I have lived in France na wakora nginya thĩinĩ wa apartment yo mwĩna sato yanyu ti ũrĩa atĩ kwa ira hanini ũkongerwo fare mwĩna sato ĩramba kũrokia ciana thukuru ĩgacoka ĩgoka ĩkoya mũka drop 1 point koguo ũrikoragwo ũgĩ-save a lot of money ũgatiga gũtinda ũkiuga kwĩna economy nĩ njũru na nĩ mbia ciaku hũthagĩra ũru nĩguo kũrĩ mũndũ ũrauga nĩ arenda kwendia mũgũnda ndiyo arakĩendia mũgũnda wĩha ngũkĩhopu wĩ hakuhĩ na taũni mũndũ ũcio arakĩendia mũgũnda no tũrehere angĩkorwo wĩ member wĩna right ya gũ-propose plot ona angĩkorwo ta rĩu tuge John Saga ta rĩu tũrareheirwo cia John Saga Rakisama tũrareherwo ingĩ cia haha Kawangware ũthiĩte ũguo mũthiũrũrũko bata ni kilomita 15 ĩyo nĩyo requisite kuma Nairobi town kuma CBD yeah rĩu hau na harĩa Kiambu nĩ kilomita 15 actually nĩ 14 nĩ tũrathima nĩ ngahinyira nĩ roya rura nĩ ngari no ngari thĩ cikoragwo na ndora wakĩria tũrathima we watwĩra nĩ tũgũthiĩ rĩu kilomita 15 ikinyĩte harĩa Nduberi umĩte ũthiĩte na Kiambu Road ũngĩthiĩ ũguo na Thika ũrakinya Ruiru koguo angĩkorwo broti ya mũndũ ũcio rauga ĩ hakuhĩ nĩ arehe no nginya agĩkorwo member na akorwo na kĩrĩa ningĩ ona nĩ twĩkaga to nginya ũrute mbia cibia agĩkorwo na plot area ici na ndwakĩte nĩ ũgũka tũthime value twake nyũmba tũkũnengere nyũmba iria cia value ĩyo ndwanyita ici ingĩ ciothe tũnengere member no ririkane
wane member aneo nyumba ndungigacoka kuga ati miaka 10 tiria ciakaga ati tukarihia ucokerie nyumba niguo nukuneo mbeca cia value ya plot yaku niguo ndukuta bienge riu reke tuwe thimu imwe ya mwisho aya atirithire hello turaria na kuma mwena uriku Kafete Elizabeth oria kiuria giaku Kafete Elizabeth riu ndiroria atiriri okoni ndi murimi munini ri na ngoragwo mbeca cia kiama ri no hote kuinvest riu heagwo after every month yo ya 70 every month gutithika atia every month heagwo 70 ukaria cia kiama dia every month 70,000 wow icio ni mbeca nyingi muno hello reke twirwo hello Firethi hello kayo athie naku Firethi ni uratigua kohana atia na kiwina kiuria kiriku ye thimu iyo ni kathi thimu iyo ni yakorwo ikiura Firethi gukihoka reke tucokie kiu tukihoke ni areka ati 70 gwiciria cio ni tungimweta middle income anas kana ucio ni upper class ni high class icio ni bia cingituma within miaka iri akorwo agikara thi aritae niguo invested na digro akoragwo na kamucara gake ka mwanya tondu ndirakwira ta runginya ona ile tu wira nyumba onakora mundu ajika kamwete ni kiraga igana na 50 mundu ucio araka ka 2 bedroom na 2 bedroom ni amenya kana rihio 30,000 ta area teyo mundu ucio thutha wa miaka iri ebangire kana miaka 3 ebangire ni agakorwo na mucara wa 30,000 ona angikorwo ni agakorwo akiruta wira kuri araruta ukirikia kau athie kau kangi ni mwihoko wagirirwo ni gukorwo ukimenya wiho tondu riu wacoka waima hau we wakorwo ni urona ngiri ati ukahota kuihura maita reke ngwire ndukana kanyamu karia kanini winako ni tondu gutire mbeca nyingi no ngorwo na milioni no mahuthiro makwa ni nyenda kuingira kundu ndirahuthira ranji ya 20 ni ndanaria nginya ranji ya 11 touch gathani kamu oguo ndenda gucamania na munene ungi ndenda gucamania na Samuel Dangote and we met together na ngiona ni mundu very normal a trillionaire sometimes you have to pay a price nigetha wabe ugicamania na mundu tocio no waigua tari kuiwo no actually he is very simple na ne he kindu kimwathomithirie simplicity is everything simplicity tiga gukorwo wi high handedness tiga gwiciragia ungihota guikarania na muturire wa mundu uyu wi guku wa kawaida ukahota ku reason nake no hota kuruta a lot of ideas ni tondu ona ungithio witiranie kambi andu ni makoragwo na ma ideas kiria mekaga ni ku implement matahota kana matari na hinya wa gwika atia wa ku implement na angimetagirira nginya maundu makagirira tau tu na thina wa errors mundu wa nagathomo kanini arona no I will not start that ni kaundu kanini muno na usire kuini utari na kurio ri nigute ati ni ndijambiriria ugu ati ni nguthie wehokage ati he handu kona BC hamwe no ambiriria na kanyamu kau kanini keo ngai aroraga mabataro na akarora bata uria wina guo utakunywa thigara ndungiona BC atigara niguo utegwa kanyumba utekwenda nyumba ndungiona utegwa kahiga tari wambiriria higa ni ugukoraga nginya ni uri hotaga gukira angahana ningi akagibarwa kina nyone mahiga maigana ona mundu akunengera kindu ndukuhuthira giothe niguo koguo ndinakiuga ati gukorwo wi muthaka ati no gwiciragia ati nginya ati wehe handu ukona indo ati gwitu ati riwe we special anga we wiki anga ni ndi muini ati ni ngakore mwe ati ni ndathiite handu igogonga ati ndi muini aini kuria kirathi ati mainaga hindi ria ngari angimeka ati kuria angime ucio ni urimo na ukoraga nginya ni wate value ya umundu no gacoka ugakoraga you have lost a lot no githiete ukundu kwa makiria ati nginya genia Nairobi is a throw
Rĩu wanyita nĩ gũte. Rĩu nĩ Juma. Nĩ Juma. Na nĩ wekaga nĩ ũgagĩũka nawe ũkĩrorere nĩgetha ũkĩ-verify na ona thaa ici no tũrathiĩ angĩkorwo Juma ndũgakorwo kuo. Ũngĩũka request no nyende mũkorwo mwĩga kurubu tondũ andũ no maroka seminar. Ũhoro ndũthiraga. Mũndũ nĩ ekwenda rĩngĩ o mũndũ ena kĩũria gĩake na rĩngĩ ona matingĩhota kũhũra thimũ haha ciothe. Kiugo kĩa mũico. Ingiuga rũgendo rũnene rwambagia na ikinya rĩmwe na nyũmba ĩrĩa nene makĩria yambagia na ihiga rĩmwe. Kwoguo tiga kũrora maũndũ manene ambia ũndũ Ngai nĩ egũka. Thengiũ mũno Samueli. Ngai wa muoyo arokinyanĩrithia iroto icio ciothe. Iroto icio na tũkorwo tũrĩ andũ ehokeku kũrĩ andũ nĩ tũrahoya andũ tondũ tũra receive millions of money na ithuĩ tũhoerwo nĩgetha tũhote gwĩka atĩa gũcitangĩkĩra tũtekũgĩa tamaa nĩgetha tuonanie at least Kenya will deliver na nĩ tũkuma thĩinĩ wa budget economy kwetha ũrĩa ũrĩninaga ũrĩa ũngĩ nĩguo tũtikĩonane. Thengiũ wakĩinũka kwandĩkĩrwo thengiũ mũno ũmageithie mere nĩ mararuta wĩra mwega na matuĩke ehokeku. Kwĩhoka number 1 thengiũ mũno. Reke tũkorwo tũkĩona ithekania rĩa ũmũthĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩratha. Ngai wa muoyo akũrathime nĩ tũgũcemania rĩngĩ.